MP wa Githunguri Gathoni wa Mucomba kwaria na Maruru. Akiaria mwena wa Githunguri Kiambu County augite eguthie na mbere na kuhurana kana kuregana na thirikari ĩrĩa ĩratongoria kwa ihinda rĩrĩ. Oho ni augite ati thirikari ĩkoretwo ĩgibuta andu arĩa othe marathie mugaru na wendi wayo ona thengia wa gukorwo ĩgĩka maundu marĩa muingi utarenda. Na nimekuwa nikipinga kwa sababu niliona tunanyanyaswa. Na mimi huwa naongea ukweli. Ukweli usema usisemwe. Usema usisemwe. Tunajua ni kwa nini walikuwa wanataka kutoa Rigathi Gachagua. Ni kwa nini walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana kutoa Rigathi Gachagua. Wakati tuliongea maneno ya SHA kule bunge, CEO wa SHA Bwana Wachira akatolewa nje. Tondu marenda gakuruta Rigathi nigetha makirie mundu wothe ungiaria maundu ma kirima. No ngwaria ngothie na mbere na kumaria nitatetea mulima. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto gũcenjia rĩtwa rĩa Social Health Insurance Fund SHIF kũrĩ Taifa Care. Akiaria hĩndĩ ya kwarĩria bũrũri nĩaroririe Akenya makorwo makĩyandĩkithia na Taifa Care tondũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra marĩhi mothe ma thibitarĩ. Oho nĩarongereire atĩ Taifa Care ĩrĩrĩhagĩrwo $300 o mweri. Nao andũ atano kũhurũka kumana na mũtino wa barabara. O ni thutha wa kirori kuguthana na ngari igĩrĩ barabara-inĩ ya Sagana Karatina Kirinyaga County. Nakĩo gĩkundi gĩa kanitha wa Akũrinũ kũnyita mbaru gĩkundi kĩa Bishops a kanitha wa Catholic harĩ kũria mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto akorwo agĩthuthuria maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka bũrũri-inĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo Bishops a Catholic moririe thirikari ĩkorwo ĩgĩthuthuria nĩ ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate, andũ kũragwo hatarĩ gĩtũmi na kũrũgamia ikuũ cia atumia iria ikoretwo ikihanĩka bũrũri-inĩ. Oho nĩ mongereire atĩ kanitha ĩkoragwo ĩkĩrũnga thirikari na ti kũgũithia thirikari, na ningĩ nĩ merĩire thirikari kũmĩnyita mbaru angĩkorwo nĩ kũhingia ciĩranĩro iria ĩrĩire Akenya. Nao arutwo a mathukuru ma university megũthiĩ na mbere na gũikara mĩciĩ thutha wa lecturers kũrega gũcoka thukuru. O nĩ thutha wa arutani kũrega gũcokereria mathukuru ona thengia wa thirikari kũheana ciringi birioni 4.3 nĩguo mahingie ciĩranĩro iria maiguithanĩirie na kĩama kĩa University Academic Staff Union. Ngĩribotera tabarĩra ya Mũrurumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgĩ.